ndambire na kwenda guthie gwiteithia ngithie gwiteithia ri niguo ngitindiruka ngigwa kwa mirigo ugithie kuroroka nayo ninge ni miruthi rora kumbe ndege kuona ikuite miruthi no igithie kundi wacha tuombe. Umefungiwa kila mahali. Nyota yako imefungiwa kila mahali, katika mahali tambarare kwenye nyumbani na hata inchi za nje. Wacha tuombe. Panda mbegu. In the name of the Father. Toka kwenda kuzimu. Toka ukipiga kelele. Wathi gutariria na ndio ruo bathi amba kauga ati mchungaji na tukaigwa komba ya tumia. Mimi nimekuwa na ndoto ambayo imekuwa ikinitisa sana, imenisumbua sana kwa muda mrefu mchungaji, mpaka nikaona pengine ni lazima nikuja hapa ndio pengine wewe uweze kuniombea mchungaji. Nimekuwa nikiomba na masiba kila mahali, na nimeona masiba wakati mimi tumeenda tua na wale tulikuwa tunasoma na wao, nikaona nikifugwa na kuwekwa katika ile mahali siba wanakaa ndio wanikule. Kabla wanikule mchungaji, mimi nikaamuka. Endelea. Hiyo ingine mimi naenda kwetu Gicagi, tena napatana na wale masiba, ni kama wananifuata tu. Nikawaona hata huko Gicagi niliwaona. Na sio ni wale tu hao masiba, kwa sababu ni ule dume mkubwa sana na bibi wake waine na watoto wao kama 20. Wale tu ambao nilikuwa nimeona kule kichakani wakati tulikuwa tumeenda visiting, ndio tu nimewaona tena nikiwa kule Gicagi. Hiyo kwanza ya Gicagi karibu animalise. Kwa sababu baisikeli nilienda kuvuka breki mchungaji, haikuwa hata na breki. Kabla nikuja niwafikie ndio wanimalize, mimi nikaamuka tena mchungaji. Tena hii ya mwisho hata ndio imefanya nikuje leo. Haya. Nimeingia kwa ndege mchungaji. Na tumeoda pale JKIA. Tukaingia kwa ndege. Tumeingia kwa ndege na mimi nikakaa katika ile kiti ya nyuma, hata nikasikia pilot akiongea anasema tukue na safari mzuri. Mimi kufika huko juu nasikia kwenda haja ndogo mchungaji. Mimi nikaingia mahali imeandikwa toilet. Nikaanguka kwa mizigo mchungaji. Amen. Umesikia kuota na siba. Ukisikia kumeota na siba ni kusema nyota yako unaweza kuwa mtu wa maana sana hapa nchini, lakini nyota yako imefungwa. Na imefungwa na ule mnyama ambaye ni mkali sana katika dunia ya Kenya. Safi na mitambo ina kama meka mwingine getoma Simon ni nani getoka tatoke homoka wa Jesu ni utuigaine na tugakenaga hingo ciothe gwigikeno ona kana gutari. Naambiwa tuwe wenye furaha kila wakati. Yes. But it is in the Lord. Si unafurahi kwa hii mambo ya hapa ulimwenguni. It is in the Lord. Kazi yake ni kwa kile kaneno kijathite. Ni uikaraga wi mukenu. Ikaraga imukenete na oringi ndauga muikaraga mwikite atia? Mukenete na ni muri thiini wake wa Jesu wa Mwathani. Inastahili kuwa namna hiyo. Yes. Na ongereka ikaraga thiini waku. Ni uri ikaraga wi mukenu ona hindi iria nginya na wi ugwati-ini. Ona he muhunjia ndireiguire akiuga ati na nirangenirie muno ati Ngai ni agitagira andu ake kuma mwaki-ini. Wanyita Ngai ni akagatia ni agitagira andu ake kuma ki mwaki-ini, na no amagitagira ona hindi iria meki uga me mwaki-ini. Yes. Wanyita ati Ngai no ni agitagira andu ake kuma ki mwaki-ini, na no agitagira andu ake hindi iria me mwaki-ini. Huyo ndiye Mungu. Yes. Mungu wakati wote. Exactly. Riu reke tukiwe wa Jesu ni ugituigaine. Riu mundu age thutha maundu mothe ma muthenya wa umuthi gwi tariki 29 rucio ni mweri 30.
na nä thikå rä u icio 29 rä u we nä å cionete na wä sawa tå rä handå haragå tura kä rä a kä rakå negenia må no nä gå cokia ciana thukuru mwarimå agakuma thutha na agakwä ra mwana oe mwana wä inå kie atä rå cio mwana ndakoyå tondå ndå kiriä te io tu ndio inakukasirisha lakini mwana å cio ti må rwaru we ndå rä må rwaru kä rä a mwagä te tu no mbia mbeca tu mwana nä ikare må ciä nyamå itahå thä rirwo nä Adamu na Hawa matiahå thä rire icio nä cio iratå ma atä wigare hatu atä wä kä te atä umakä te gä thomo kä rä a gä kuona nä kä hå thå ta kä ona no thomithie mwana no kamnage ka kä gerio ahä tå ke tondå rä u rä gä thomo kä rä a tarä marerwo mathome rä na nä ndä ramakire må no rä ciana iragä tio nginya mbia thukuru thitima ndå korete magä tio mbeca thä mathiäthagio tene cia gå thiä gå thoma macoke mainå ke nacio å ngä hå rä ra mwarimå må rä rä kä kiume kwendaga kå mathomithia nä å horo wä giä mbia nä å ndå wa kå menya mbia å bataire kå hå thä ka atä å cio ndä naguo ndagoka rå cio ndakoyo rå cio nä sawa ona nä å kå må ria å ria mwarimå atä na tondå we å ramwä tia mbeca na nä waigua we wanjä ra ndakoyo rå cio å ramwä tia mbia ngå rutä re kå na araga kuoyo nä tondå ndikä rä hä te maå ndå mangä nä twaguo tu å kå maroraga å gatigaga tu kwa hii na hii wasiwasi kubwa na maita maingä ona makagio nä kä rä a andå megwä ka atä mekuga tondå nä mwana waku må ciä atä mwana wakwa ndanathiä thukuru kana nä å ramå cenjirie thukuru io ndio inakusumbua io ndio inakusumbua pana tenda ingĩmũruta private ndĩmũtware public makwambĩrĩria kuga atĩ nĩ ndĩraharire nĩnemetwo nĩ mwana bũrũri ũyũ wĩna andũ aingĩ mũno mararĩa mbeca cia arĩa mathomete nao matiathomire kana ũyũ ũguo mũno andũ aingĩ mũno makinyire 80 na angĩ nĩ drop out cia high school and they are eating very well na mararĩa mbeca cia arĩa mena digiri na arĩa mena nginya masters na arĩa mena masters bũrũri ũyũ wĩna andũ aingĩ mũno maraũtongoria mathire thukuru magũrũ mataimire mahaicĩte mbathi and they are there gĩtiguo twĩna andũ mathiĩte nja wa bũrũri and they are doing very well mathomeire primary itarĩ na tairo and they are there itarĩ nginya itiarĩ thitima itiarĩ ndirica no structure yarĩ no structure kĩarĩ kuo kĩrathi kĩna poti hũrũ kĩo kĩenyewe atĩ kwahatagwo na maĩ na mũhu it was uneven na mũndũ ũcio enja wa bũrũri agĩka maajabu tondũ kĩrĩa Ngai angĩenda ũtuĩke tigo we mwenyewe ũngĩehera wage kwenda gũtuĩka kĩu Ngai no nginya angĩgũtua we nĩwe ũngĩka atĩa we nĩwe ũngĩehera kĩrĩko-inĩ gĩake na Ngai tirĩ handũ atangĩgũtuĩra kĩrĩa we angĩenda aca ta kufanya chenye ambacho anataka koguo maũndũ mangĩ nyona magĩtwĩkĩra wasiwasi mũnene na eventually you die you die ta rĩu na rĩngĩ andũ monaga rĩngĩ ta tugaga ũru ta maitũ rĩu haha na nona ndagĩthiĩte mũno aikare hau atĩ atuĩke haha atĩ arĩũka akwĩrage atĩ ndarĩhĩte nyũmba ũyũ atĩ ndarĩhĩte nyũmba sasa unajua mimi sijalipa rent mashida zimekuwa mingi sana rĩu ũkona mũndũ ũcio akĩambia gũkwĩra ndarĩhĩte nyũmba nĩ ũkũrigwo nĩ nyũmba ĩrĩkũ ĩno ĩtarĩ kĩ ĩtarĩ ndĩhe tondũ ta rĩu wanja ona angĩikara harĩa mũthũre aikare kanyũmba ka mabati ka ciringi 800 gũtirĩ mũndũ ũngĩmũragia ona gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya arutaga wĩra kũ tondũ ndakĩonekaga mbica-inĩ ici ndonekaga kĩ mbica-inĩ ici no rĩu we tawe ũngĩoneka wacomoka bypass thikũ 2 ibuatanĩte angĩagwoyateire mũga mũigatewa bypass araima kuna tũ gwake ikara rũirũ wanyita nĩkĩo we na we ũkwĩrutanĩria makĩria no mũndũ ta Mũthoni tarĩu nĩkorwo nĩ niĩ Mũthoni ingĩikaraga Mũthũre
Kabedi sita. Ni kikara nyumba 25 girigirira mwana matano. Na koka huko. Kenya thage kimenya. Tena ndugire mone ko kiruta we. Kenya ndakuona wira ukirutwo. Ngo mukuruta ira tondu wa kuria wauma. Aza. Wakamwira andu makumenyete. Makomenya gathama itura riu. Riu thai skori ni muthoni igire na milioni ta igire account ini yako. Account ile yako kile. Usevete kuseva. Sevete kuseva. Kando muisa wari mahuthiro maku na riu no gikara ko nyumba ya 2,500 ri. Yes. Kaona tukiona 5,000 ri. No retha biraja. Ni jegeo. Toru retha biraja. Witha baga na ihenya. Sawa andu maikara makari yo thitima. Na mai. Ni ria bafu ikoragwo ro hare. By the way. Musiaga bafu inyuothe. Nduonaga. Iyo ndendaga itheru. Ni haraka. Iyo ni chap. Nikiona ona rocio maigagira mundu igagira ku ena gatauro tu. Exactly. Yeah. Riu ithe ndugukiona. Waja itarenda guthamira kundu kwina lift. Ona ndero ndimuria kana na kiria ena passport. Ni uretwo nja wa bururi. Winayo? Waete agwika atia? Waete agwika karu Jeremy Damaris. Wina passport? Aya. Na bururi uno gukururia kwa ng'ombe. Riwa winayo? Okorwo winayo hau ni hega. Riu ngugiciria ucio rakwenda ni akeigua. Ekire tigiti. Ekire ki? No abe atume invitation. Invitation. Ekire invitation. Akiweka invitation. Uthio no korona no ciumia ta ithatu. Athie soke. Athie soke. Ni. Nike? Ikara na. Athie kuhura reke. Ithiti ahura reke riu acoke riu oke amenye kana ni guthie biu. Kana uguthie ate. Wenda uthie kurora. Wikia ritho thio wikia ritho onera guikaira kundu kuu agokorwo ata guthie hindi ya heo uwe na kundu ga kwenda ringi kana maguru macoke cibisa uhundurwo koro ari to ni jigas eradication it's good and katika wa Jesu ndio tuigaine na batane tukenage every other time. Oh yes. Kameme Classifieds. Yes. My heart. Mpaka mama yangu ameniuliza kwa nini nakonda. Na mimi nikashindwa nitamjibu namna gani kwa sababu mimi sio mgonjwa. Ni wewe vile nakutamani. Mpaka nakula chakula nasikia ikioja. Kioja maji. Ni mapenzi ya millennials. Kwenda huko. Nyuma sina huko. Asa. Atokia ngira mundu ari karere riu maundu ta macio ri. Ne kurigwa nikiurauga. Nikiurauga. Yes. Mundu ndronete guku guo social media. And andikite akauga ena kiroto kimugiete muno makiria. For the last 3 days. Yes. Amekuwa akidream. Na unajua kuota sio dhambi. Lakini kuna ndoto zingine ambazo unaweza ota ikue basi ni dhambi. Kuna iroto ngirota urota kiroto tunagikorwo no kono kurota kama cio nimehia tufataire kurota kiroto ta kiu anu kurota ukiruma thirikari iria iho iyo ni dhambi etiguo ni dhambi akauga atiriri for the last 3 days thiko ithatu ne akoretwo akirota kiroto kihanaine na gikamurigithia muno makiria rita ria mbere ri meonire mena andu mathomaga nao sometimes back uria uthomaga urotaga ukeona ringi wina arata mwaturaga nao sometimes back riu andi arata mathomaga nao na kiona mena nginya school uniform. Yes. No na kiona makihoria etagwa tenya muno etagwa ya tua makiingira bathi-ini yake ya thukuru ya tua. Yes. Magithie kuona nyamu cia githaka kuria weru-ini uraithia kuona taru kuria Maathai Mara ndiru kuona. Yes. Na kiona ona ni macuka kindu gitagwo bathi na mambiriria kuona nyamu
Anyita. Yes. Mambĩrĩria kuona kĩ? Nyamu. Mambĩrĩria kuona nyamu. Marĩo mĩonereine ya nyamu rĩ. Magĩkĩrwo maume kĩndũ gĩtagwo bathi. Nĩgetha rĩu macione ciĩ up closet. Candid. Yes. Acione cikiwa karibu. Hawa wanyama. Anyita. Yes. Na acokire kuona acenduka hanini hau. Na nĩ kwarĩ na andũ a metagwo game warden. Na game warden marĩ na gakari gaka atĩ gakoragwo gatarĩ gakunĩkanie. Gaka ka open. Akĩona thĩinĩ wa gakari karĩkũ? Kau. Na nĩ atiga aya angĩ. Agĩcoka akĩona we mwene mena game warden acio erĩ. Mathiĩte me gakari-inĩ karĩkũ? Kau. Atĩ mahũra konarĩ. Na mahũrire konarĩ. Acokire kuona mamunyitanĩire marĩana game warden acio makĩmuoha. Anyita. Na rĩrĩa ahingũririe maitho wega nĩgetha one kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere tondũ nĩ muoherĩ, onire mamunyitanĩra makĩmũikia keji-inĩ yarĩ na mĩrũthi. Anyita. No rĩu atanaikio rĩ, atonya atuĩke nĩ egũtonya rĩ, agĩũkĩra agĩthiĩ kũmatua. Anyita. Yes. That was the first day. Yeah, he dreamt. Yes. With the lions. The other dream. They were the following day. The following day na hori akirota. Nige. Anyita. Akiona kwao gĩcagi. Anyita. Na kwao gĩcagi rĩ, akiona egacĩra-inĩ matuĩkanagĩria magacoka makambata magacoka magaikũrũka. Anyita. Na agĩtia maithikiri ya ithe. Anyita. Akĩmwĩra ngwendaga gũkinya hana. Anyita. Kĩrengerwo maithikiri. Gĩthiĩ na maithikiri anyonyorete athiĩ akĩgeithagia atĩ andũ. No agĩcoka rĩ, kuma na kũrĩa rĩ, gwatĩ gwĩ kĩndũ ta thaa 11:30 rĩ, aikũrũkĩte rĩ, nĩ gũikũrũka ikũrũkĩte inũkĩte kwa maithikiri igũrũ rĩ, akĩona harĩa mbere mĩrũthi ena nginya twana ikomete bara. Anyita. Yes. Ati akinya bureki agũthiĩ gwĩka atĩ gwĩtagwo gwĩka atĩ bureki ya maithikiri. Kũnyita bureki ya maithikiri rĩ. Akĩgwa maithikiri rĩ kĩ? Bureki. Na kĩharũrũke. Nene nĩ mĩrũthi atĩ harĩa kĩ? Kĩanda. Harĩa kĩanda. Agĩthiĩ kũmĩkinyĩra rĩ, nĩgetha oke tuĩkanĩire gatagatĩ kayo rĩ. Hingo athiĩte pio tondũ maithikiri kĩrĩ bureki. Ningĩ agĩũkĩra agĩthiĩ kũmatua. Anyita. Kĩu nĩ rita rĩa kerĩ. Kĩroto gĩa kerĩ. The other one is the third one. Yes. Ati he saw himself in a plane. Ndege-inĩ. Na rĩu nĩ mũthenya wa gatatũ rĩu. Kĩroto kĩu agokĩte arotete wakoma. Akarota. Akiona airport. Anyita. Airport. Na akĩingĩra ndege. Na arakiuga kũrĩa athiaga. No ndege-inĩ. Ati agĩikara harĩa hakuhĩ na harĩa mũico-inĩ gĩtong'o-inĩ kĩa ndege. Hau nĩho aikarĩte. Aikara hau gĩtong'o-inĩ kĩa ndege rĩ, nĩ acokire agĩkĩigua nĩ wega aingĩre gũkũ andũ magĩteithagia ndege-inĩ. Aingĩra ndege-inĩ athiĩ gwĩteithia rĩ, agĩcoka akĩona ona harĩa arathiĩ gwĩteithia rĩ nĩ stairs ciho. Koguo akĩharũrũka nakĩ? Na stairs. Anyita. Harũrũkĩte na stairs rĩ, enyitĩrĩire rĩ agĩtega. Anyita. Akĩgwa. Agaragara rĩ. Agaragara. Akiuma nja. Ndaumire nja ya ndege. Agĩthiĩ kwa mĩrigo. Takĩgora mĩrũthi ĩhingĩrĩtwo kũu. Mĩrũthi nĩ constant. In his dreams, yes, the lions are constant. And so, arandĩkĩte akoria atauria iroto mamũtaũrĩre kĩroto kĩu. Na niĩ ndĩrategera harĩa hetagwo the comment section. Yes. Anyita. Yes. Mũndũ akamwandĩkĩra wega mũno. Anyita. Na akamwĩra wewe ni kisasi cha yule nabii ambaye alirushwa kwenye simo la simba. Yes, nikalalo taraki la mĩrũthi. Amwe athiĩ ethe rũciaro rwake
ethe muthima wake kuria aumite tondu according to that explanation, yes, he must be no nginya akorwo ni ruciaro rwa munabii uria waikirio irima-ini riake ya miruthi, Ngai akimihinga gatunua ati utuko mogima ndekire atia ndiamuriire ndona ni taramucokeirie wega tondu mahinda-ini macio kiroto-ini kiu ataritwo ri ndukicemania na miruthi maita matatu ukorwo nduri muri na nduri rwara no nginya ukorwo a dream is just a dream. No. Dream is just a dream. No. Na anare athomi aria manathoma muno me horo wigi iroto niguo matire mahota gutaura wega iroto niguo niki no riu ndikukagwa kirigiro kana weciririo niguo ringi undu tocio niki ekite ora ucio ni na kono ni kurio na kono muthoni roka handaririe iroto ta icio cia thiku ithatu ri kumwira wega kumwira thina uria wi mbere yaku ro andu ngehotana naguo ti thina wa itheru ni moru gukira miruthi na ni sai ni uraheo ni Ngai ni sai ni uraheo through kiroto yes muno pasana ama sio hivyo hata unastahili uhame yes na ujaribu kuchunguza hiyo hao Simba wanaweza kuwa ni akina nani, pengine anaweza kuwa ni mwenye ambao mko na ndoa kwake na yeye anaweza kuwa ni yeye ama pahali mmeajiriwa kazini ama watu wenu ama ikuwe ni wale ambao mnapika biashara na wao ama watu wenu inaweza kuwa ni yenu wana lakini ustahili kuota siku 3 ambao ni mfululizo unaota na Simba hayawani unaota na hao na unajua the king of the jungle huyo yes kama ungekuwa ukiota na vitu kama antelope na sana inaweza kuwa ni bibi yako kwa sababu ndiye mko naye kitandani yako bangeiro gwika uru ne Ngai urako wi no gwatire Ngai urakohereria ukamuria atira mbere wekire ate mwariku twathiete kuona nyamu nyanjara-ini ukiohwo ingiohwo ni ya metagwo Wadeni menda guikiria Simba menda kunjikiria Simba ngi na ni manyita ugo majikia muira ngwirire Simba ngiukira ngigwo ni ndakurwo ngiukira withie kahinda riri ria keri na rio waiga ni rio kuya maithikiri ya papa ya thoguo ugaikuruka ngaikuruka na niwathire ukihingia bata waku riu ukiwahunduka niguo wakora miciga no githie wakora miruthi no kiambata ndwa mikorete ndiariho na riria ndathie kunyita maithikiri breakiri ngikora hatire kindu niguo itiranyita na miruthi ni haria mbere yaku haria kianda na guti undu ingihotire kuruga maithikiri tengerete uguo niguo ngithie aundu ndakinya haria riri ngithie gutwikania uguo tondu maithikiri ndikiri breakiri ngihinduka ningi koguo na riria keri ndiareirwo ndiakorirwo ndamihutia niguo riu turario horo wa kuona nyamu cia githaka koguo riu wi mutitu wi githaka wega haya guku ngina kuona kwanyu gicagi ria gatatu nario niro kuga ati wi ndege iguru ndarĩ ndege-ini ngithie ningi nakuo gwiteithia ri riu haha ndambirie na kwenda guthie gwiteithia ngithie gwiteithia ri niguo ngitindiruka ngigwa kwa mirigo ugithie kuroroka nao ninge ni miruthi ngumbe ndege ona ikuite miruthi no igithie kundi wacha tuombe umefungiwa kila mahali nyota yako imefungiwa kila mahali katika mahali tabarare kwenye nyumbani na hata inchi za nje wacha tuombe panda mbegu in the name of the Father toka kwenda kuzimu toka ukipiga kelele wathi gutariria na ndio rugo bathia bakauga ati mchungaji na tukaigwa komba ya tumia mimi nimekuwa na ndoto ambayo imekuwa ikinitisa sana imenisumbua sana kwa muda mrefu mchungaji mpaka nikaona pengine ni lazima nikuja hapa ndio pengine wewe uweze kuniombea mchungaji. Nimekuwa nikiomba na masiba kila mahali na nimeona masiba wakati mimi tumeenda tua na wale tulikuwa tunasoma na wao nikaona nikifugwa na kuwekwa katika ile mahali Simba wanakaa ndio wanikule. Kabla wanikule mchungaji, mimi nikaamuka. Endelea. Hiyo ingine mimi naenda kwetu Gicagi tena napatana na wale masiba ni kama wananifuata tu. Nikawaona hata huko Gicagi niliwaona.
Na sio ni wale tu hao masiba, kwa sababu ni ule dume mkubwa sana na bibi wake waine na watoto wao kama 20. Wale tu ambao nilikuwa nimeona kule kichakani wakati tulikuwa tumeenda visiting, ndio tu nimewaona tena nikiwa kule Gicagi. Hiyo kwanza ya Gicagi karibu animalise. Kwa sababu baisikeli nilienda kuvuka breki, mchungaji haikuwa hata na breki. Kabla nikuja niwafikie ndio animalise, mimi nikaamka tena mchungaji. Tena hii ya mwisho hata ndio imefanya nikuje leo. Haya. Nimeingia kwa ndege mchungaji. Na tumeoda pale JKIA. Tukaingia kwa ndege. Tumeingia kwa ndege na mimi nikakaa katika ile kiti ya nyuma, hata nikasikia pilot akiongea anasema tukue na safari mzuri. Mimi kufika huko juu nasikia kwenda haja dogo mchungaji. Mimi nikaingia mahali imeandikwa toilet. Nikaanguka kwa mizigo mchungaji. Amen. Umesikia kuota na simba. Ukisikia kumeota na simba ni kusema nyota yako unaweza kuwa mtu wa maana sana hapa nchini, lakini nyota yako imefungwa. Na imefungwa na ule mnyama ambaye ni mkali sana katika dunia ya Kenya. Ukaigua toka na kuzimu, toka ukilia kama ambulance, toka. Akagara ogwa kwa hochuka. Edeo ko dagitari hasake muria tiriri. Thiko icio ithaturite ki. Ukomaga thaa cigana. Wina ndureciria horo waguo muno. Urakugia hakiri-ini. Thiko icio ithaturi he kindu urite hiyo utariaga. Akaiga muthenya ucio wa mbere ni twarire makuno. Gana itari kwandika makuno. Hallucination. Kore kogene. Osoke ukirotoro keu. Otwarire mundu wa githina nguyo. Ogwa urithai. Ndeto icio nĩ ndeto irabatara gũikaikio ritho nĩ tondũ kũringana na ndeto icio twaheo haha ũcio nĩ ũhoro ũroneka ta wĩna kĩriga. Mũndũ no nginya akorwo kwao nĩ kwarĩ na njamba nene mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩ rĩake. Kwĩna njamba nene mũno na njamba ĩno nĩyo ĩrendwo yarahũke ĩrĩa ĩ thĩinĩ wake. Ũhoro ũcio no nginya ũtuĩrio nigetha tutuirie wega na thutha wa gwake. Na guku aumite ri no ungikorwo wi thiini wa iroto ici ciake na niki arenda njambeo ni iriku tondu ni honeka hena njamba thuri tondu uhoro arareherwo miruthi ko ti mundu wina hinya angirareherwo indo ta ngui indo ta mithige na indo ta ona mbuku indo ta icio kana ng'ondu muguthe. No, wewe ni mwaigwa ni miruthi. Akauma hau athie ngara kwa mundu andikite ni ahonagia wendo. Tunatibu mapenzi kupata kazi kupendwa na bosi wako kazini ndoto mbaya. Akora mundu akenda masoka agithe masoka kou agaikaririo rwaini rwa mburi agaikaririo rwaini rwa mburi hau ukaigua sawa basi taratibu pole pole yuko hapa namuona
Sawa basi. Wacha nimjulishe basi. Asante sana wagwana. Wagwana. Okero tokiria. Okay. Athire kanitha-ini ni kuoma. Athi kwa mundu wa ngobia nguyo. Ni kuoma. Riu engara. Engara riu. Kwa muganga kutoka TZ. Kunda kwirire andu maragia na mituriro. Muturiro wi nyungu. Yes. Nyungu igitwo haria. He mundu ngi mwonora na ni araigua na ni arona. No we nduramenya wikarite mwina gatumaini. Arageria muturiro-ini. Na muona. Mwambie atoe hiyo jacket. Hizo nguo ni mingi. Wagona wajafurahi. Ukaigua kwa kweli wagwana ataenda na tiba leo. Aende na tiba leo. Na arudi baada ya siku 7. Wakakonjerwa muhu. Uiruke naguo. Uthi uige ha gitanda-ini. Mitwe-ini yo riri. Na mboco thie. Ukerwo icio nicio urihakaga uthi utanakoma. Ukehaka hangi ngo-ini. Uitare mwana no rali mwana. Bwana ukehaka nigetha ugaika. Nakakara haho guothi. Nigetha miruthi yaku negathie ta ngari njeru. Ane maoro roguo ri. Horo cio gathira. Iroto icio Ngai akona urimu uria wina guo ri. Kana saitani akona ndeku participate rigi. Atigara ugatiga korota. Uriraga andu nie ndahoneire ngara. Ndathire kwa muganga. Ndathire kwa muganga. Na ndonire uguo kibandiko gikiritwo giki-ini gia thitima. Ngiuga ndonye uguo. Na tondu mugeni ndaugite ndathi gwitio mbia ndikuruta no ndaganyone kana ni mako maria ma. Ku ndaiguire reke ngwire. Muganga ucio aroria kiuria na gacokerio hau ni nyungu. Nyungu no ni uramiona hau ni nyungu. Uramiona hau no kaigua ya gwita nginya ritwa. Kaigua nyungu ya gwita. Kumonete ohoro. Ariore twara irota ta icio. Oiwe ukirwo toka ukiria. Toka ukipiga nduru. Toka ukipiga nduru. Toka manyoka. Kegoya akaigua ugite ukaigua raiga hapo. No way. Anyita kuo muri na thinjeru na agicoka thiini wa kiroto kiu giake akiona mutumia wake o hamwe na ciana ciake. Yes. And akiona haria pia gate-ini na agicoka akiona riu ni mwathani na agicoka akiona ibuku ria muyo ria katia ria humburio. And then surprisingly he saw the wife comfortably going to heaven to rejoice and also the children. And he was told he can commune with the devil. Because he spent his entire life trying to make them happy. Sweating. Legally and illegally. Maybe. No, tondu maikarite wega. Tiriri ona ngurie. Uciaritwo wi mutumia no gatuika thi muhiku na wina muthuri ri. Urehio gikatia. Ungehia mehia mariku. Turoga maru turiko. Na ithiti maru turiko. Turiko. Tondu wa riri. Muthuri ucio arehe gia kuria. Arehe gia kunyua. Arehe nyumba. Arehe ciana thukuru. Na hinge maundu maria mangi mothe mahingagio make mucii. Na gatagati ka maundu macio mothe kira gitumaga twihie ri. Ni ukigeria riu kuhingia macio. Macio kaingi na kaingi. Yoria mumbunge waku aiyaga CDF niki. Agwa ni ciana ciake na thuria ciake cirie wega. Kaingi na kaingi no andu aya. Ndetiguo. Yoria mundu araiya mugunda niki. Ndi agukwira. Iondu cia muthemba ucio most of the time 90% ya arume maundu maya wonaga magikana kwirutaniria guku nene. It's not even about them. It's about
about those people. Na ndukaria wigue agikwira ati ni uhoro ni undu wa aciari akwa na my brothers. Asa uigua ni ciana ciana ciakwa itikanagie ni ciana no thure muno gukera ciana ciakwa ikorota guikeragwo ici ciana cia ng'ania na pressure yakoragwo yumete ku pressure kuri mutumia. Of course inatoka pande ile inatoka pande ile hata gukurisanga itakurisanga kwa kimanio naye wiciragia atia riu igetwo maguta ni urero yarage makiria maguta ukamura riu ri ni no nyenda ngwataniro yakwa na Ngai gukimirumia ida ukeri horo wa ngwataniro yaku na Ngai. Jesu matwaranaga na Judas yu na Judas no aikagia guoko muko-ini wake mondo-ini yake ya bia aikagia guoko ugutiga ciana ciaku ati andu makaugaga atia tajira andu makaugaga atia ciana cia ng'ania nicio icio iraria thina athira kimatigira thina ndamaceveire kindu thondeka muturire wina time ya kwirira tuthondekere ithui life anyita and then sasa unajipata pale yes we how ukihundura indo yes beza cia mathibitari ukamenya katika maundu maria mangi ayu naguo muthenya wa muico naguo wagĩkinya wagĩtuĩka nĩ wagĩtwo rĩ na wagĩthiĩ na kũrĩa rĩ na rĩu gũgĩtuĩka nĩ muthenya ũcio wa muico rĩ ndeke ũkũgiria wone mũtumia waku na ciana mesawa makĩthiĩ makĩhumbwo thũmbĩ njerũ tondũ o gũtirĩ mahĩtia mekire magĩkĩte marĩkũ gũtirĩ magĩkĩte marĩkũ no rĩu we nginya katahema we utira utarutite ndore ndo tekete nginya ni mweheretie mioyo goko thĩinĩ wa thĩ ĩrĩkũ thĩinĩ wa thĩ ĩno you've done that nigetha uige indo ciake kana umaigire indo iria makahũthĩra thutha nake Kristo agĩkĩũria what does it benefit a man at you own the whole world and you lose your soul kuna matajiri wengi sana ambao wako katika huu ulimwengu ambao ndio watakuwa wa pale karibu sana na yule sasa si unamjua watakuwa karibu sana na yeye mundu wa mucengi watakuwa karibu sana na yeye na still kutakuwa na maskini wengi sana hata wale watakuwa tu karibu na yeye na wao bado tu still watakuwa karibu na yeye kwa utuika ndole kindu tikuo kuga atira atene tigiti ate guthina guthina tikuga ate tenia ndagira njikare tarasaro ni haku ni haku ni haro itekinie tende haro iteki ngesona kwa ironda ni ngui ni haku ni haku tondu kiria Ngai ararora ni ngoro mampatia nafasi katika roho yako leo ndio wahago ikinya handu ukione ati maundu ni maikara uru wega ni ati kuria iguru ri hende Kristo oririo akiorio ni afarisai makimuria riu ri mutumia uyu tondu akoretwo na athuri makinyo atano ri twakinya kuria iguru agakorwo ya muthuri wao Kristo akimwira gutire na horo wake wa athuri gutire na horo wa athuri ko ni wewe na Kristo murieri tigakorwo na horo wa indo anga ciake mwiri tukautigo guku na the beauty ukithoma the book of Revelation you are going to find that we are going to have a renewed earth and a new heaven kwa mambo ikae mzuri sana riu ndare magikio kuria magikio na ndijiguaga ni irima ritari gituri ria kana kamwaki wa tene na tene uti mundu ungienda guthii kumbu in their normal mind aza gutire mundu wina mutwe mwega utire ndungicagurira atwirwo ati kwina kwakaina kwina irima riu ri mwaki wa tene na tene uturi ohiaga ati ndurahia kuhia kumurukana no menye ni kuhia orahe tene na tene no menye ukamba kuhia mwiri mweru nigetha mwiri ucio ucoke ohia now God is not ready to burn this body, that body. God is going to give you a new body so that you can burn it. Asira mwiri mutheru. No soul yaku ni wega akorwo ikihia tene na tene. Ni aroraga. Riu we na saitani. Na araika aria maturaga mohetwo irima riu ritari gituri we have them they are chained me kou mohetwo metereire aria ndui saitani nake iguru wa no ria saitani atureheire wari munene muno saitani iguru ri
Saitani sorry Saitani ya iguru ri ono githoma ibuku ria Ezekieli iguru ri ari o mundu wi gatu iguru ari mundu wi gatu na Ngai agicenduka hanini no anyita Saitani nake kiuga giti gia ciama nigititika goke giti gia ciama nigititika goke riothe kena uikario and he had corrupted some of the angels up there. He corrupted them. It was pride. Na kwa andu makira makoria tiriri hinde no riu Saitani araruta wira uyu ri kura iguru Jesu eha is a very genuine question. Jesu eha hinde yo anyita wathoma Biblia ni gukwira kuria Jesu ari, but the thing is Saitani hinde ria gwakigeire bara kura iguru ria akirwagwo ni amaikori na aria ngiri Saitani ria hotire kwarurukio na gicunji kia araika anyita aria macokire makihomohetwo na minyororo riu metereire muthenya uriku wa cira ni njui ku mundu rakira kaiga riu igua na no wega we uraiga igua aiga igua akogerera igua ngoma na ni mo Cristiano wajita ni mo Cristiano no horo cio tu ati ni we tungira aca wikirika ni wino ndari acemania naguo ondu aturaga gwa Kanyari akwagaga akuria kungi wajita maundu mamwe ndukamaigua aca utagethomera ki kirikaniro utagethomera kirikaniro nduri hingo ukamaigua nduri hingo ukamaigua thio thome ni ukumakora au me hau Jesu aigaga wega ni ndonire Saitani akiharurukio thi no iguga ni ndonire tikuga ni ndonire aca kana ni nderirwo ati ni nderirwo aca ni ndonire Saitani agika atia akiharurukio thi. That is in the gospel. Telling you that Christ was there when gathuri gaka kaharurukagio na the beauty na Ngai ni atiriri God does not interfere with free will. Na nikio gwiraga kwira taruka ta tungiuma haha tume haha twarikia thainya twagira muthikiririo horo ucagure nduguthie kwa nyina wa Ngai wi handu hangi uguthie Ngai ndangiuga mbu aigore ndangiuga mbu ndoinoke acha Ngai ndangiuga mbu God does not interfere with your choices. Thirikari yao ni Hassan Isaac Hassan wari keru ya iro athire Isaac na hali ngithira thoma uko thoma mbere at the same time the Midnight Library niria mukenya rio riu ni horo wa wendo ni urathoma kawina kigerio ni reading culture muthuri atiriri uri kwambia guthoma ni ugathoma athuri amiaka kuma to muthuri uronire haha ugithie kuhura ngengere ya kiria ya Family Bank acio nio marathoma tirika riaku go past time rwegwa mundu ucio kuhura ngengere yo tu ciaci yake iroka nganga 1 point yaka what billion a billion ikaongerekana bilioni inya riu muthoni mena reading culture no cio ucio no mwena reading culture nake anaikara nyumba ina lift aikara nyumba magaithanagia na mwene agane woima ako acana ivo muno ni ukunyuaga cai mawatho makandikwo magacurio mwena wa ngĩti wa na thĩinĩ. Ũyũ ũngĩmenyera gũthomaga mũthomere ũcio mũirĩtu arathoma guthoma nĩ kũrĩ problem ĩmwe nĩ gũtũmaga mũndũ etengũranie mũno na maũndũ maya mangĩ tondũ most of the time you are free time yothe wendaga gũkorwo na ibuku. Andũ arĩa masakicindaga thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ mũno rĩ kũringana na ũthuthuria wakwa na mbĩtĩka success nĩ arĩa matathomaga mũno mũrata wao nĩ kĩrĩkanĩro ti ũtinda ũgĩthoma mabuku atĩ maraira atĩ facing Mount Kenya
Ũrathoma ũhoro wa Uhuru wa bũrũri ũyũ wĩkenda na mĩaka 25. Nũĩ ũgĩciarwo Kibaki nĩ arathanĩte? Urenda ku understand ki? Ndenda ku understand the history of our politics. Wiki atia? Amenye. No understand we muhiku. Atige ku self horo wa no understand we na muthuri no understand. Horo wa ndugu ya kiwendo. Utige ku self ni undu wa mafuku. Ona no tukunyitithania na Don. Umenye politics riu wega. Shortcut. Kana twethe itumbi tumwira gwethere mwanake omwe bro gake. Ndurabatara guthoma ibuku ria Raila uthomere Isaac Hassan tondu riu ugithoma tari mathaa macio ukoragwo ugithoma ndu gukorwo na gukunja mukijua kahwa ya na the potentials na mundu thaici angimuona ajoko muhe date agukwira no I'm busy today, I cannot be able to come today, I'm busy. Mafuku mako mekeria muno kana oke na ibuku umonage ni kwaria aria no akamba kaiga ibuku akakubukania no we tae muthoni we tae ona mutingigia na kire tari wona ungikorwo na mundu twikete mundu mwe bacemani arake ne mukiri we wina maundu maingi muno makumwira kumutariria studio gukwikora hana kumutariria horo wa maguta ma sawa na misi ya gataka kaba ngombe misi ya gataka baloti tibugare wabie kumwira ati turathoma ibuku ria Raila Isaac Hassan ndako ya kivoito no kivoito bana dithomete arathoma nginya ria kivoito wira nginya ria kivoito aigwara na kumenya ati genesis ya politics ya bũrũri angikorwo ithuĩ tũ gũkũ na andũ acio mandĩkĩte mabuku macio tũmondete live na tũtirĩ namo rĩ tũkoretwo nao gũkũ rĩ ng'ano iria maheana icio nĩ tũkorwo icio rĩu ũrathoma nĩ iria ũngĩtũria Sunday ũkaumagara ũgathiĩ kũgũrĩrwo kahũa ĩni andũ agũtinda agĩka atĩa agĩthoma rĩu ta rĩu ira ũngĩrarĩ kahũa andũ ũngĩraiguire ruo rwa njuĩrĩ tindire nyumba wina kipenzi wa moyo rĩu gũthoma mabuku atigia mĩaka ĩna akinyia kĩthate ni arore igũrũ auge kĩndũ kĩrahuia ngai wanjĩka ũũ nĩkĩ ngai wanjĩka ũũ nĩkĩ ko ta nyenda anything that is breathing let it come my way. Wewe uko na mchezo mbaya sana. Endelea tu na hiyo mchezo uko nayo. Nĩũrĩ waigua ũhoro wa Kariki? Ũrĩũria. Geragwo gatukĩrĩirie kĩ? Ndutura. Kariki kama gatukĩrĩirie ndutura. Rĩu wĩmenyerera mũno tondũ ta rĩu rĩrĩa ndoka ndaririkana ũrĩa thiũrũrũkĩte na nĩguo ngũrire ngacoka ngaigua mũirĩtu ta wĩna mĩaka 25 atĩ watinda nyũmba. I'm also wondering what you are doing with yourself. Nayo kirathi na cero gathiũrũrũ. Imagine ndatinda nyũmba agĩthoma ibuku. Tinda atĩ agĩthoma atĩ facing Mount Kenya. Teria Kĩvũito. Ũrathoma Kĩvũito gũteithie na kĩna nĩ marehemu. Tuarie ndanga. Ti ũtinda ũngĩenda kũmenya ũhoro wa siasa ya Kenya. Okorwo kũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ wa ku understand. It is Kenyan's politics. Na no kũrũ ũrenda kũrũgama. Nĩenda kũrũgama? Tarĩu ũkĩũria the Don rĩ na probably na andũ angĩ wonaga gũkũ ũguo rĩ no kũ hatirĩ mũndũ ũrathoma ibuku ona rĩmwe rĩagĩte ũrabatara gũkorwo at the right place at the right time. Yes, you are lying. At the right time at the right place. Wakorwo hau you are good to go. Na ningĩ ũkĩrĩ na mũndũ ũngĩ gũtwara kũ Ndio tũgũgĩtira tũkĩaria. Ai mama. O acukura. Akua. Aya kwandĩkithia mũtaranage. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria
uko icagi-inĩ ri icagi-inĩ nĩ kendiga kuona uko icagi-inĩ is almost is something that is happening, but it is completely out of place. He mundu ranjiririe atiriri enda ndeto icio heaga Saturday ewe aikaraga guku no riu ithe tondu ithe muoyo aikaraga gicagi no maikaraga nake ri ni brother yake wigaha gatagati-ini na mutumia wake makite kuna maikaraga ku gicagi maikaraga ku gicagi ni merigite gwitwo tondu there are 5 of them. Yes. So the 4 aria me na guku meja wa magicagiri magigitwo ni ithe we mwene personally. Yes. Anyita ameta personally ri agikimera ukai na muke muthenya muna na othe magikiguithaniria the day ya gugikatia ya gugithie na maragithie mathie ri magikora ithe hau na makimukorirwo hau jator makire ithe mathaini ma afternoon magikimukora hau na magikiingira nyumba nigetha magiketia makiarie na riu me kuingira nyumba mari othe the 5. Yes. 2 ladies and now the 3 sons because there are 5 of them and muthuri ucio akiaria ri ni aririe na kiha kinene muno na kiuga kire gitumite ametete ni undu wa muru wa nyina ucio wi hau kana muriu brother yake iku ucio ku gicagi ucio koragwo ku gicagi tondu riu ri ndi arerigite muthenya ungi wanyita ni arerigite muthenya ungi itheri akera mutumia wake akamuria why is it that ni undahagira mai ciana ni cindahagira mai umuthi ndionete mundu wa gwika atia wa gutaha mai no amenya ni agukiuria muthuri uyu kana sani yake sani yake riu hau ni ho the contention yambiriirie tondu muthuri ucio ri no ati wirugagira he cooks for himself no ri wirio ndirima mai koguo ri aria mamugiragira mai ni mutumia ucio na ciana ciake na ndakiri ati na mai macio maingi ma ukihuthira kamutungi kamwe ringi ni mutungi umwe tondu athuri acio makinya matuku meho ri to nginya ethambe mutheta riu kwina heho teno arethamba tondu aumaku na riguti kundu kunene aragithie ndari kundu kunene kagombe tumahuti riu kire umitwo ri kana kire na umitwo ri ni mai anyita riu ri akimuria muru we atiriri riu ri how comes at direke mai wanyita akimwira reke tuingire nyumba twike atia kurehere mai twarie wanyita ni sani akora mwe ndiramwira atia mucokeria uja asa amwe amuthere reke tuingire haja nyumba twarie akimwira atiriri baba one thing ni na mutumia wakwa na ciana ciakwa ni ithuĩ tutigitwo kundu kuriku guku nawe anyita ithuĩ na riu ri nie ni ndiraugire ndugacoke gutahirwo mai ni personally ndiriga ndugacoke gutahirwo mai tondu wa riri baba one ujiarite ta ciake anyita ona ori mena atumia na tondu gwakinya ni kugaya indo kagaya o the same ri uguo nie ni njui ri kana ona angi umagaire ona wega kungira ri nie ndirire mutumia kwa matigacoke gutahira mai o kiumia ri wanyita o mutumia wa muka wa muru wa maitu agoka geka atia nake kwagiga ao kagataha nake kiumia giake nake ao kagataha kiumia giake tondu riu ri twi ciana ciganaine na ithuĩ tũrĩ ciana ciaku na ni twi ciana ciaku tingĩtuĩka atĩ rĩu twĩna mĩaka ĩtatũ ũtahagĩrwo mai ni my wife na ciana nginya gaka nini na karakũrire ũgĩkonaga baba rĩu karakũrire nĩ gakinyĩte nĩ karagũtahĩra mai wanyita aya ri magataha ri wanyita muthuri ucio ri
nurwanyitwo off guard. Yes. Odo atageregera atageciria. Ona atageciria. Wanyita. Yes. Uhoro cio uramunyita off guard. Yes. Yes. Tondu ndareciretie undu toriku tocio ati ona morio no akorwo ena maundu ta macio thiini wa mutwe wake to makiri nake hau. Wanyita. Riu ri ndaki kimetire mari othe. Yes. Arera aikira morio chokera uria wekire atia ciugo iria waugire uria waigire na nekogama na ndari ati naki agacokera ni nderira muthe atiriri ona riu ni twi nake ha tuturite nake ha na riu ri ona koke kana toke twari uhoro wa mabiu ri weka mauri na maiko ri na wambui witu na wanjiru thikiriria ni ukonjera kana ni ndamwirire uru ni okorwo ni ndamwirire uru na wajuga ni sorry no ni njui ni ma wajita akirwa eheuga uramwirire nie ndamwirire atiriri gacoci gaka kanini gaka gacoci gaka gakwa karaciarirwo haha nditiguo na kuma ndira mukuru akuire mutumia wakwa na ciana ciakwa ndithe tuturatuteithĩtie mukuru muthuri uriku muthuri uyu ndagira ndamwira atiriri riu no ihinda aturore na aturore wega tondu riu ri gwakinya ni uhoro wa gweturanga kanyamu karia nako ri aya ukaneturanga ciganaine na riu igiro na turutite guku ni munene muno ta riu moko ni mai na ngu na kiria kingi ciana ciakwa ni cirutaga wira uriku wira ucio ndie ndina mwira uru ndie ndamwira atiriri ona inyuere hagai atumia anyu maoka mageka atia makaruta wira ucio makaruta wira ucio tondu riu ona nie mutumia wakwa aranjiria ni turahinyiririka muno mutumia wakwa anjire turahinyiririka uteithia baba anyu turahinyiririka muno acoci gakwa riu karamutahira mai na karaciarirwo haha agikonaga riu ni karamutahira mai riu kiuria ni ati mwana ucio na nginyuma na thutha njurie guka we akamuhe kingi mwira atia yes cira ucio no uracirwo ndwathirire Saturday umetitwo ona nduri mucio cio peke yake cira ucio nduri mucio cio peke yake no it's not tio nduri mucio cio peke yake it's not ungikona kwena mundu umwe watigwo gicagi ona akorwo ena kawira arutaga kuu gicagi na acio angi ni maumagarite na mena atumia ona mena athuri yao na akorwo hena muthuri kana mutumia uria utigitwo mucio ucio umenye acio meku no marauna kara na mutiri undu goka ati uigwa ati mundu ucio arutaga wira ucio igana kwa igana iganire aturaga hingo cio rwakorirwo he kigina mwahariirie gakira nake ne unagirwo we niwe unagirwo kigina kiu mukira na handu hakwandikwo mundu wa wira mundu ucio akaunagirwo kigina kiu tondu urarora aciari ku riu aya no maragicira tondu horo cio ndwekire atia ndwacirikire ndwathirire nwanyita tondu ni uhoro na wamanyitire na auga atia na haya na kuho niguo no riu auga atia auga atia mundu uyu ni mani woturaga tahaga mia wake no woturaga tahaga ithio tukoragwo na kuria Nairobi tukoragwo tumutigite guku wiki na muthe akiuna indo agatunira maigananu riu ithe wa ciana icio araciirire reka inde ngamwita niko mwita Saturday ngi reko mwitaki andu kwana cirwo cira tondu ndarakorwo cira taine to cio ri uiguaga athuri moka marugama makoiga atiriri Mungai uririkane kirathimo ni giaku wiki kwoguo gitungata baba wanyu ndukamutungate ati ni tondu ni mukagairwo indo niguo we mathire kirathimo kuma ku Ngai na gutungata maciari waku na makaiga atiriri na kamugai ukaiga atiriri ndirarega ndirega atia ndirarega no point yake ni yakatia ni ahituka kinye driven home ne ginyu it is home yes mujue venye mutafanya mujue venye mutafanya ti ate ndionaga na ndinutaga ninutaga
muthi ucio arakimerire erire ciana icio ciake bai muthie ngumwita tondu riri muthuri ucio tigagwo agiciria riu nĩ ciana ciakwa mandanogia nĩ nyambĩrĩirie kũnogia ciana ciakwa nĩguo ambikie gwĩciria ndamanogia ndamanogia rĩu niĩ kĩrĩa rĩu maroria narĩ korwo no hurũke nĩgetha ndĩmeherere ona he ũngĩ werĩte ithe he mũndũ werĩte ithe by the way ici ciana ici wonaga na gũkũ akĩmwĩra na rũcinĩ kĩroko akĩmwĩra baba na nĩ ũikarire mũno ndaikara nĩ ũikarire kũ ta rĩu harĩa rũgongo rĩ na ithuĩ tũtirahurũkirie Wambuthia na nĩ mũrĩ a rika rĩmwe ona twĩ harĩa kambe ona andũ aingĩ marangiuga Wambuthia by the way ndangĩthiĩ mbere yaku rĩu nĩguo nona nĩ arathire na nona tiatĩ kũrora nĩ mũrwaru agakwĩre rũgongo rũrũ na gũkũ icagi-inĩ na relationship cia andũ no it's becoming tricky and difficult. Very tricky. Yes. Kwanza hau waigua mũndũ uga atĩ o mũndũ nĩ aremũka okage onake agoka kiumia gĩake rĩu ũcio nĩ ahanda kandĩ rĩrĩ nĩ ahanda kandĩ rĩrĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio tondũ icio rĩu nĩ rũmena rũkwambĩrĩria hau. And can I tell you yes. the most unfortunate thing yes. nĩ atĩ ithe kĩrĩa kĩnene angĩka no atigire kĩrumi yes tondu okorwo nĩ indo ikiunanwo mwagera kũmundĩra athiĩ igoti-inĩ ethe wa nyingĩ ithe tiguo amũtware kĩ igoti-inĩ ũgĩtuĩke indo ciraunanwo gũtirĩ watana wake na wa mũgongo okorwo kanyamũ karaunanwo karainanwo ikwarĩ atigire amũgeka hatirĩ ũndũ ũngĩ na nĩkĩo raigua kiuga atĩrĩrĩ na nĩ gwĩcoketie for the longest it is either andũ acio rĩ by the way na nĩ kĩũria ndoririe ngĩũria atĩ na kũrĩa rĩu na inyuĩ nĩ mũgĩkaga atĩ kiuga matũmagĩra ithe ithuĩ tũtũmagĩra kĩ tũtũmagĩra baba koguo ũrĩa gwĩka nacio nĩwe ũmanyĩnjaga ũrĩa gwĩka nacio rĩu nake mũthĩ angĩgĩtuĩka ndakĩrĩ kĩndũ araunĩra njĩra cia maĩ ona ndangĩkĩnengera mũirĩtu ngiri akagũre cuka ũrĩa ũrĩtwo nĩ mũtũngi ũgathira-rĩ ona nĩ ũkũmũria na hathiaga atĩa hau baba na handũ ha kũgereo rĩ mwĩre ndona atĩrĩrĩ kabiacara kau twambe tũhike Maiko na githĩ ti mũrũguo Ndũng'ũ na githĩ ti mũrũguo Wanjirũ mwarĩ guo Mũthoni mwarĩ guo nĩ mokage o wiki o mũndũ ihinda rĩake niĩ ngatuagĩrwo ihinda rĩakwa rĩakinya tũkũnjũragĩra ciana na maĩ na mũtumia ona mũtumia tũgeretie kũgĩa mwana ũngĩ nĩagĩte ndĩrecia nĩ mĩtũngi ĩyo bara ĩyo ĩharanagia andũ marendanĩte mũciĩ mũgima ũkaigua mũtumia waku na mũtumia wakwa matingĩonana no ũtangĩkorwo wĩ mũthuri understanding ĩ tondũ from that point wĩ mũndũ understanding nĩ ũkũnũti harĩa mũndũ ũcio arokĩra na angĩkorwo hindũkĩrĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩka ona wĩ ithe rĩ then maybe is a wake up call no anyita ũgĩkorwo na wakiuma barabara ndũgĩũkaga nginya na mũgate wa ciana we ũkaga na mũgate waku na ciana ciake igakuona cimwenda ũrĩa warũgiri wĩ nja ũkĩhoria cai wa koko na ikombe igĩrĩ maĩ nĩo matahire nyitĩte tothi macoka makorwo nyitĩte tothi nyanya hake ndũrametĩra nĩ ndũma mararĩa mũtumia no nginya egũtheca na mũtumia atheca reke ngwĩre hatirĩ ũndũ ũngĩ hau nĩguo cati cokaga gũcokeka hatirĩ ũndũ ũngĩ hau nawe wĩ mũthuri nĩ ũgwĩka atĩ ndũĩ nao athuri kwĩrĩa metuaga tu ignorant it's like they don't know na wĩ hau na nĩ we ithe ithe tiguo we wĩra waku nĩ wakwaragia na thimũ na your son arĩa angĩ mena kũu mena kũu na ũyũ wĩ haha araigua mũkĩaria thimũ-inĩ kana gũkũigua kana we onawe ũkamũhũrĩra hau kamũgua baba ndaigua he kĩndũ kĩagambia kuĩ no ume orore nĩ bunda nguohoraga okarĩ we wĩ nja nĩ ni ndĩ nja ndaigua na gũkũ andũ nĩ maroraga athuri akũrũ koguo nĩwe watchman
Ni uramurora na ni araria na aria me Nairobi magithukuma na atumia ao ocoka tondu we wirugagira ri akauma nja no kona ni makirauma nakio ri ni ngima na araria na matumbi mena nyanya ni urona ukamenya no kona mutu ucio ni wa white ukona ti wa guthio ndanetera muruguo aca ndanetera kabuguo hau aca ndanetera anybody kana gacoci hau ndari mundu etera ni ukumwira atiri baba na ciana cigana hau twakinyania ri nongana maitu athire mbere yaku niwe wari mũru we atigirwo nĩ Ngai ũteceke Ngai akũigĩte ũteceke we arĩa waherithĩtie mami athuri arĩega nĩ mathiaga mbere ndona we nĩ mandũ rĩ mũndũ mwega ĩyo nĩ ngima ya matumbĩ ũrarĩa na mwana waku gacoci gakwa gakwĩroreire na nĩko kaima na ibũyũ ũthaĩra mana ndũngĩkarũmia na ciana cia Kariũki witũ cioka haha ũtinda haha ũgĩcicũgia ũthiũrũrũkanĩte nacio kĩmayaga thwiti itamenyaga kũrĩa ũrutaga tondũ ndionaga ũgĩthiĩ nduka na matingĩtaga nginya ndangĩhota gwĩkuĩra mũtũngua gacoci gakwa gakwĩrorera baba ũkĩrĩa ngima ya matumbĩ kaima rũĩ nĩ ũkũmwĩra ndakiuga ũũ macio maĩ okorwo nĩ kũnjiara njiarũkwa rĩu no he ũndũ ndĩrenda kuga wĩna ciana ithano wĩ mwena ũyũ ũngĩ wa rũgiri wĩna ciana ithano nona macio aranyua macio aruga namo matumbĩ nĩmo ma mũico gũtahĩrwo rĩaga ndigiri rĩu maita maingĩ crisis ĩyo ũngĩkaigua kũndũ yana ĩcovagwo na gũtuĩka atĩ gwoka kwandĩkwo mũndũ wa wĩra na inyuothe nginya ũcio wĩ kũu gĩcagi aruta equally kana okorwo ti ũguo mũkaiguithanĩria he mbeca ciake he mbeca ciake ti ũhoro wa kũmũtigaga kũu ũguo na wacoka mũgoka gũcocera mũkiugaga atĩ gĩtawa gĩa cora mwarehera baba wanyu kĩrorio na gwa baba wanyu mũtirenda kĩrore na gwake ũguo nĩguo ũkoragwo maũria tawa na kũu nĩkĩ ithe ndũngĩiga mwena ũyũ nĩguo front ya mũciĩ wa mũthee ũrabatara tawa nĩgetha one wega nĩgetha ona akiuma nja ũtukũ nĩgetha akona wega ũcio ndwĩ no arathikĩrĩria no araigua acoka aririkana thimũ cia kũhũrĩrwo kũrio nĩ wa gũthithia ku na inyuothe mũkenda kũmenya mũthee ahana atĩa nĩwe mũhũragĩra mwaga kũmũnyita ndĩretha baba na ndiramũnyita nĩ wamwonete thimũ yake ona ĩ gũkũ gwakwa nĩkuo ĩragĩa mwaki kũrĩa gwake coketi nĩ arathũkirie na ũrakĩagire gũtwĩra nĩkĩ na kau nĩ karĩ tũngĩthondekithĩtie reke arĩkĩte mũnengere thimũ mũmũthondekithĩrie andũ aya tiokaga aca kũrĩa no mwandĩkire mũndũ na inyuothe mwacontribute na thĩna nginya wa mwandĩka mũndũ mũgũcontribute harĩ ũmwe ũkoraga ũmwe kana erĩ nĩ mambĩrĩria kũ default kaingĩ nĩ ũcio wĩ kũu ndaugaga akĩũragia atĩ ona mandĩkire mũndũ atindage hau matũraga kĩrĩra hau na baba ndĩrarĩ hakĩ na niĩ ndĩratũire ndutĩte wĩra ũcio mĩaka 8 na gũtirĩ kĩndũ mandĩhire nĩmandaire makĩne kĩ ndĩrerĩha na mĩaka ĩyo nĩmamũrĩhe niĩ ndirarĩha ona ũcio wakinyĩrwo mbũrĩkire mũka aruta ciake aruta cia wĩra ũrĩkũ ithe tũtahaga maĩ ithuĩ matũrĩhaga ithuĩ rĩu mũndũ ũyũ atindaga mũthenya mũgima atindaga aikaire thĩ no rĩu mũndũ aria gũkũ mũndũ ndangĩaria andũ macokanagĩrĩra taũni rĩu gũtũcirĩra taũni nĩ njũĩ mbaithe ona maima haha matiathire direct mambire kũrũgama harĩa taũni mambe matwarĩrĩrie na oneke marie nĩ ithuĩ tũgũkũ na mũthee onge ũguo twauga nĩguo nĩtwauga mathiĩ moĩ mathiĩ makĩmenyaga andũ matũre kũ wĩra no mwĩtĩo Nairobi na ithuĩ tũtindaga na mũthee ona mũthee ndakĩrĩ mwega nake nĩandigithagia nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ kengwĩre
riu cio aramerire atiri abai muthie ni gwika atia ni ngumwita ngwicia magicoka ri magakora gaite indo mundu indo ciake ri koguo we ndari na maundu maingi arabatara amberie kuria turi nini aigeire tondu ndironire guku kungithiathia uguo ta nguguthwo na mwaturo ri rĩu ndĩyandĩkĩre mwanake niĩ ndĩyandĩkĩre mwanake ũũ nĩguo ngaĩte indo ciakwa ũũ nĩguo njĩkĩte atĩa ndagaya indo we kaba ũguo wa kũnjũria noguo waumire na ũhoro ũcio nĩ ũgũkĩra aya angĩ no ũkũmakĩra na baithikiri ĩrĩa no ta ĩri ĩtarĩ Tenera ngeneia cia Man Simon